Thirikari ya kaunti ya Narok ni yambĩrĩirie gwĩthagathaga na kwambĩka mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mogwati marĩa mangĩyumĩria hĩndĩ ya mbura ĩrĩa ĩtanyĩtwo kura ya EL-NINO. Harĩ mĩtaratara ĩno, thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩrugũrĩtie ceceni ya gũtangĩkĩra mogwati marĩa mangiumana na mbura ya EL-NINO, kuona kaunti ĩno nĩ imwe ya iria cianĩrĩirwo gũkorwo ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mũiyũro wa maĩ. Tumefungua ofisi ambayo itakuwa ikishirikiana na wananchi wakati huo ambapo kutakuwa na flooding. Akiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria ceceni ĩno ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na wabici ya County Commissioner wa Narok, Governor Patrick NTUTU augĩte matikwĩrorera andũ magĩkua kumana na mũiyũro wa maĩ, kuona makĩria ma andũ 23 nĩ makuire mwaka-inĩ wa 2015, gũkũ indo cia makĩria ma bilioni 1 cigĩthũkio nĩ mũiyũro ũrĩa warĩ taũni-inĩ ĩno. Tuko na toll free number ambayo wewe mwenyewe mwananchi ukiwa na shida unapiga hiyo namba, alafu unaweza saidiwa mara moja. Imesemekana kila wakati ikinyesha mvua nyingi utaona kwamba watu wanasombwa na maji, mali inasombwa na maji. We are among the first counties kuwa na mahali ambapo tunaweza kuripot, tunaweza kusaidiwa, kuwa na operation center wakati wa emergency. Thirikari ya Narok ni yambĩrĩirie mĩhang'o ya kũruta gĩko kĩrĩa kĩhatĩte mĩtaro-inĩ ya gũthereria maĩ taũni-inĩ ĩno, ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra gũtirĩ andũ megwĩtĩkĩrio gwaka hakuhĩ na njĩra ciothe cia maĩ. Tumekuwa tukitumia fursa hilo kujaribu kusoma hii maji wanga inasomba ama inachukua tauni yetu ama inakuja kulete flooding inatoka wapi. Mara nyingi inatoka pande ya Masheriani. Mĩhang'o ceceni-inĩ ya gũthaitĩra mogwati ĩgakorwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa MUTHARABA MUTUNE na maabitha a mbirarũ arĩa magatũmwo nĩguo gũteithĩrĩria mogwati o mothe mangiumĩra hĩndĩ ya mbura. Sisi kama Kenya Red Cross, jukumu yetu ni kusaidia national government as well as county government. Andũ arĩa othe maikaraga ihũrũrũka-inĩ ũndũ ũmwe na njĩra-inĩ cia maĩ nĩ morĩtio gũthamĩra kũndũ kũngĩ nĩguo gwĩthema gũtũngana na mogwati o mothe mangĩyumĩria. Tukae tukiwa chonjo wakati mvua inanyesha, tusilale tu, tuwe alert so that tuweze kusave property. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.